Odinga augete umawate githurano gitiatabanirwo na njira ya waragania ukeyumiria igoti-ini thutha wa gutemania cira wa kuregana na maumirire ma githurano kia president igoti-ini itogeru. Akiaria ari kanitha-ini wa Jesus Teaching Ministries mwena wa Donholm, Odinga augete ari na mwehoko ati kihoto kiarumirirwo ni akahotana. Macio wa Ndia wa Muriithi no atuhingurira mohoro maitu na ripoti ino. Kanitha-ini wa Jesus Teaching Ministries niko mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga, mutirithia wake Martha Karua na atongoria angi ngwataniro-ini ino megwikinyitie makithathaia na kwiga mbere ya Ngai mathaa manini mbere ya matemanie cira igoti-ini itogeru makiregana na maumirira ma giturwa gia president. Truth is going to be known because we already know it ourselves, and we are going to show it wide and open starting tomorrow. Odinga augite gutetia maumirira maya ni ikinya ria kwethera mamilioni ma akenya aria mamuikiirie kura kiboto kiao. I want you to know that there's no doubt in our minds that the Kenyan people spoke loudly on the 9th of August, spoke so loudly that the voice of the people of Kenya will not be muzzled. It will not be taken away. That the victory of the people of Kenya will not be taken away. Na riri matigitie mathaa manini niguo ngwataniro ino ikorwo ikithikiriria igoti-ini itogeru. Odinga athiite na mbere na guteterithia ati ari na uma thutha wa cira uyu kuthikiririo ni makegwatira ubotani. We shall stand strong because we believe in God, God of the people of Kenya, who spoke on the 9th of this month. So we want to tell our supporters that we stand with you. We will not be swayed, we will not be intimidated, we will not be blackmailed. We will stand strong with the people of Kenya. Riu kiregetigitio ni kuona wira uria ngwataniro ya Azimio la Umoja ikabeana igoti-ini itogeru, wira uria ukathurimwo ni acirithania kuona kana uri no uritu wa gutuma kithurano kana utari wa kura gucokerwo. Mathaa manini maria matigarite niguo ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya gutemania cira wao igoti-ini itogeru. Riu mwiboko wao ubocetio kuri mucirithania Martha Koome kuona manageria na makaga kubotana. Mutongoria wa ngwataniro ino Raila Odinga akiboka ati cira uyu ni akabotana. Ngeribotera Inoro TV de igoti-ini ria Milimani kuria cira uyu ugakorwo kithikiririo kaunti-ini ya Nairobi. Njitagwo Masi wa Ndia wa Muriithi. Cira ucio hari ukanjiria ntugakumemerekeria na njira ya imwe kwa imwe kungina kwa President muthure William Samoei Ruto yatugiritie muingi wa kirima kumana na kiria ugite ni kwihotha kwao kuria augite ni kuo kuramukinyirie gatoro-ini ka uhotani. Akiaria igongona-ini ria mbere ria gucokia ngatho riria rihaririirio kanitha-ini wa PCA gathiro-ini kiharo-ini gia cukuru wa Kiawairia mwena wa Githunguri, Ruto na batoni yake maugite ni meharirie kurumirira mutaratara wa igoti cira-ini uria uratetia uhotani wake. Toria Julius Kareithi wa Munene anatariria. Oigi wa itura ria Kiawairia Githunguri kaunti-ini ya Kiambu. Tunajua hii PCA ni ya mutaratara na leo karibu mutaratara tuharibu. Makeneirie kugĩa na mweke wa mbere wa gutungana na President muthure William Ruto na munini wa President muthure Rigathi Gachagua. Rita rĩrĩ mekinyĩte igongona-inĩ rĩa mbere ya gucokeria muingi wa kirima ngatho gukorwo harikio kĩrĩihũririe mbũĩ kĩondo kĩa ũhotani wao gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrĩgĩte kuinĩkĩrĩra. Wakenya wa kutoka Mlima Kenya, nyinyi ndio mashujaa wa uchaguzi huu. Ninyi ndio mumetusaidia kuzika ukabila katika siasa ya taifa letu la Kenya. Mwere gitio kiria mwaheithia nyumba itu, mwaheithia nyumba itu gitio miaka magana meri guka. Ciana citu igo turaihetwo gitio ate ithuĩ tũrĩ andũ ama na tũrĩ andũ a kĩhoto. Aumagaritũ nĩ mbũtũ ya atongoria arĩa mahũragĩra rũhĩmĩto yao. Atongoria ya matũgĩrĩti ya Kenya nĩ thayũ ũrĩa maraigire hĩndĩ ya gĩthurano, ngatho iria itambĩrio na ng'ethanĩri yao na kũmanyita ũgeni thabarĩ-inĩ ya gwaka bũrũri. Washukuru wale ambao tumeshindana na wao, kwa sababu
hata na wao wamechangia katika amani tulio nao. Turaigire murigo thi uria turatwire twigirirwo wakwirwo ati tutiehokekaga githe tugo turaturaga twiragwo ati tutingiria kiriko na mundu na tukinyanie mwena uri ungi githe tugo turatwire twiragwo. And I'm with no doubt that with the captainship, with the leadership of our president-elect, our economy and our country will go to unprecedented heights. Atongoria ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte nĩ meharirie kũng'ethanĩra na ng'ethanĩri yao ciĩ-inĩ rũrongoriire gũtetia ũhotani wao na atĩ matirĩ na rĩciria rĩa gũcoka thutha kwĩruta mathata na arĩa matana manyita mbaru. Na bare no erarĩ nene ma ya machivo mahedimeni borithi DCI KRA andũ a Kĩrĩma mũrauga mũtiendagerio guoya na mũtingĩhũgũrwo na mbeca. We are ready for the court. I'm sure, Your Excellency, all those other handles and barriers you have dealt with, the last battle will be in court. We shall respect your right to go to court and pursue your rights in court. Watu wa Nyandarua wamesema wao walifanya kazi yao na wakafunga file katika kiti ya president. Tunawaambia nendeni kotini, mutampata huko, Mungu anawangojea hata huko na haitafaulu. Gĩcigo-inĩ kĩrĩa kinyoteire ũthii wa na mbere ũrĩa wohanĩtio ciĩranĩro-inĩ cia thirikari ya Kenya Kwanza, atongoria a gĩcigo gĩkĩ morĩtie thirikari ĩrĩa ĩgũka ĩkĩrĩre kuinĩkĩrĩria tabarĩra iria ciatiganĩirio oro hamwe na kũhũra njeki ũrĩmi na wonjoria mũnyiginyigi wa gĩcigo gĩkĩ. Najua hii barabara zimekwama za Maumau. Your Excellency, the incoming president and the newly elected president ataweka pesa as a matter of priority ndio hii barabara imalizike, watu wa Githunguri wasikie mzuri. Tuna matumaini juu ya kilimo yetu, tuko na matumaini juu ya barabara zetu, tuko na matumaini juu ya maji, lakini juu ya yote, ya kwanza sio ile utatimiza, ya kwanza ni yule umetimiza kwa sababu umetumalizia madharau katika Jamhuri ya Kenya. There is no time for vendetta. Hakuna wakati wa kuangalia mwenye hakutusupport. Tufanyia wananchi kazi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ruto eranire gutungatira icigo ciothe cia bũrũri hatarĩ mũthutũkanio na gũthika ngũranio ciothe iria ingĩtũma thirikari yake yonanie mageca harĩ ciĩranĩro iria erĩire mamirioni ma Akenya. Ũkũngũĩri ũyũ ũroka rĩrĩ bũrũri ũrorete kũrika ihinyainĩ rĩngĩ magoti-inĩ, ũhotani ũyũ ũkĩigĩrĩrwo ratiri-inĩ ya itua rĩa mũthia rĩrĩa rĩkahe bũrũri mwerekera. Igongona-inĩ rĩa mbere rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩhũrĩirwo mwaki mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, President Muthure William Ruto nĩ athing'ĩrĩire gũkinyanĩria ciĩranĩro ciothe iria erĩire Akenya thĩinĩ wa kĩoneki gĩake kũrĩ bũrũri. Akenya makĩhotanĩra ngoga ya mwanya ya gũkorwo makinyanĩria ithurano irĩ na thayũ. Ngĩribotera Inoro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩawĩria Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Kũngĩna kuo makĩria ma ambunge 100 kuma icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekorete nja ya mbunge thutha wa maumĩrĩra ma gĩthurano marĩa meriga kũrekererio nĩ IEBC kũhotwo gĩthurano-inĩ gũcarania na iturwa ingĩ cia ũteti tiga gĩturwa kĩa ũmbunge gũkua na nginya angĩkwaga kũrũgama gĩthurano-inĩ nĩ imwe cia itũmi iria itũmĩte ambunge aya mage gwĩkora mbunge. Karo Kĩnyugo Mwaũra yanatarĩria. Mbunge 13 yaya gũkorwo na mothio maingĩ mageni marĩa maraingĩrire ũtongoria-inĩ rita rĩao rĩa mbere, arĩa marathamire kuma iturwa ingĩ cia ũtongoria o ũndũ ũmwe na arĩa manahagũrwo no gĩthurano gĩkĩ kĩramacokeria ũhotani. Makiria ma mbunge 100 nĩ mekorete nja wa mbunge thutha wa gũte iturwa ciao gĩthurano-inĩ kĩnene. Amwe matete iturwa ici na njĩra ya kũhotwo gĩthurano-inĩ, angĩ kwaga kũrũgama gĩthurano-inĩ, amwe nĩ gũkua na angĩ mararũgama iturwa ingĩ ta cia gavana na seneta na marahotana. Gatagati-inĩ ka mbunge arĩa maikĩtio nja gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ arĩa matarĩ mwaho-inĩ wa Kenya Kwanza ũrĩa ũratambĩtie mĩri yaguo na njĩra nene gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Amwe a mbunge aya nĩ ta Amos Kĩmunya wa Kĩbĩbĩri, Kanini Kega wa Kieni, Jeremiah Kioni wa Ndaragwa, Ngũnjiri wa Mbũgũ wa Nyĩrĩ taũni, Peter Kimari wa Mathioya, Jude Jomo wa Kiambu taũni, Gĩcoke Mũgambi wa Othaya, John Mushiri wa Manyata, Maoka Maore wa Igembe ya Rũgongo gatagati-inĩ kangĩ.
Gatagati-inĩ karia matagucoka mbunge ni undu wa kugoma gicaria iturwa ingi ni ta Patrick Wainaina Jago uria urari mubunge wa Thika Town na Moses Kuria uria urari mubunge wa Gatundu ya Muhuro. Ayeri maracaragia giturwa kia gavana wa Kiambu. Sabina Chege uria urari mubunge kaunti-ini ya Murang'a, Muturi Kigano uria urari mubunge wa Kangema ni amwe aria matagucoka mbunge tondu matinarugama githurano-ini kinene. Nona gukire uguo abunge aria marikitie gutungata matena meri mari na mweke wa kwamukagira besha kuma kuri thirikari cia kumarugamirira o mweri. Ngiribotera Inoro TV, getwa Karo Kinyugo Mwaura. Kogena kwa ruhonge rwa guthurima uigiriki na nginya ukinyanĩru wa wira wa maabitha a borithi IPOA ni rurutite riboti ya uthuthuria wa kuonania uria maabitha a borithi a icigo itiganite maratabanĩrie mawira mao hindi ya githurano kiria kiriga. Kuringana na uthuthuria wa ruhonge rwa IPOA, wira wa honge itiganite cia maabitha a borithi kana honge itiganite cia maabitha a borithi ni irarutire wira na njira ya uigiriki. Kate Muthoni ni aratarĩria. Rĩrĩ bũrũri wetereire mwerekera ũrĩa ũkuoywo thutha wa gĩthurano kĩnene na kũhĩtithio kwa atongoria erũ arĩa mathurirwo thutha wa gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri ũyũ. Rũhonge rwa IPOA nĩ rũrekereirie riboti ya ũthuthuria ũrĩa watabanirio kaunti-inĩ itiganĩte nĩguo gũthũrima wĩigĩrĩrĩki wa abithaa a borithi kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Ũthuthuria ũyũ watabanirio mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ta Nyĩrĩ, Murang'a, Kirinyaga, Meru, Embu na Tharaka Nithi. Ruhonge rwa IPOA nĩ rũtũgĩrĩtie ruhonge rwa borithi rukiuga nĩ rũrerutanĩirie na njĩra nene ũkĩringithania na ithurano cia mĩaka mĩhĩtũku. Amu kumana na ũthuthuria wa IPOA, ruhonge rwa borithi nĩ rũreharĩrĩirie na njĩra hinyu na borithi magathomithio njĩra cia kũrutithania wĩra na mũingĩ. Namba ya abithaa a borithi oho nĩ yongereirwo ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura, na oho borithi nĩ marahũthagĩra njĩra cia kĩrĩu cia kũgacĩrithia thayũ matũra-inĩ marĩa maronekanaga gũkorwo na ũgwati wa bara, na oho borithi nĩ maraikaraga magĩtabania mĩcemanio ya kwarĩrĩria meharĩrĩria ma gĩthurano, kũrĩa oho rũhonge rwa borithi rũraikaraga rũkĩrekereria ndũmĩrĩri kũrĩ mũingĩ ciĩgiĩ mĩhang'o ya gĩthurano. Ihinda-inĩ rĩu rĩa gĩthurano, rũhonge rwa IPOA rugĩte rwamũkĩrĩte macira 7 ma andũ magĩteta nĩ ũndũ wa tharĩkĩra cia abithaa a borithi, ĩndĩ macira merĩ nĩ mateanĩirio, na kwoguo ihinda-inĩ rĩrĩ mĩhang'o ya ũthuthuria wa macira 5 no ĩrathiĩ na mbere, kũrĩa cira wa mbere warĩ wa andũ 7 arĩa mahũrire riboti makiuga nĩ matharĩkĩrwo nĩ abithaa a borithi ceceni-inĩ ya ũtari wa kura ya Galsen kaunti-inĩ ya Tana River tarĩki 11. Oho tarĩki o ĩyo andũ angĩ erĩ nĩ matharĩkĩirwo nĩ borithi ceceni-inĩ ya ũtari wa kura ya Eldas kaunti-inĩ ya Wajir. Na kuo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mũndũrũme ũmwe ahũrire riboti akiuga nĩ atharĩkĩrwo nĩ abithaa a borithi ũtukũ wa tarĩki 8 arĩ taũni-inĩ ya Eldoret. Na kuo kaunti-inĩ ya Kisumu, mũndũrũme ũmwe ahũrire riboti thutha wa kũrathwo nĩ borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano watabanirio rĩrĩa President Mũthure atangathirwo. Kũringana na IPOA, abithaa a borithi nĩ mararutire wĩra mwega gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ ũkĩringithania na ithurano cia mĩaka mĩhĩtũku, ĩndĩ abithaa o wothe ũrĩa ũkũnyitĩkana na ihĩtia rĩa gũtharĩkĩra mũingĩ na kũhũthĩra hinya mũingĩ agũkorwo agĩtacũkĩrio makinya ma watho. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tukire gukinya hau tukinyete ona twacokerie twina riboti ingĩ iria tũrĩ nacio, no ririkane ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa kiumia tũrĩ na kĩrĩrĩmbĩ gĩgĩtelefoni Francis Gachuri. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
sweetheart. Success Garden State in my name. Oh my God! Wigurire broti faririre wega goko Success Gardens Gatanga Road umuthi ndagika kenda tu kuma Blue Post irina geti jega farafara nejikire maramu na broti ciothe irina beacons aria naithwe kuhitukira 0790 300 300. Exotic and exciting fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical. Do your thing. We mwega njitagwo John Praise Waweru ungienda rwimbo ruru twike skiza yaku ukuhihinya *812 *789 hash gucokererio ringi *812 *789 hash ririkana guku kwa Inoro ni ku mucii wa aini othe. Tũcokererio rĩngĩ tũcokerie ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Azimio la Umoja wa Kenya, Commission ya ithurano mĩhaka IEBC na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩmehandĩte cemba gũtigĩrĩra macokio mao mbere ya acirithania mũgwanja a igoti itũgĩru nĩmetĩkĩrĩka, o mwena ũkĩhoka nĩguo ũkagĩa na ũhotani. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja yarĩte mawakiri kĩheri ĩkĩgeria kũiguithia igoti itũgĩru atĩ gĩthurano kĩa president nĩ gĩathũgirwo na gũtunyũkithia a Kenya itua rĩao rĩa president wa gatano. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na Commission ya IEBC meharĩirie na gĩkundi kĩa mawakiri gũtetera ũhotani wa William Ruto ta president mũthure, ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Damasha ya gutetia guthurwo kwa William Samoei Ruto ta president wa gatano wa bũrũri nĩ njarĩre. Kĩama kĩa Azimio la Umoja wa Kenya gĩgĩtanywo kũhanda cira wao rũciũ mbere ya thaa 8 cia mĩaraho igoti-inĩ itũgĩru. Mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩka nginya rĩrĩa cira ũgatuithanio ũhana ta ũũ. Andũ kĩũmbe kana ciama cia kĩũteti hetwo nginya mũthĩ wa rũciũ thaa 8 cia mĩaraho gũkorwo mandĩkithĩtie cira wao na thutha ũcio kũmenyithia athitangwo atĩ nĩ athitange thĩinĩ wa thikũ ĩmwe. Athitangwo cira-inĩ ũyũ arĩa nĩ hamwe na Commission ya IEBC, Chairman wa IEBC Wafula Chebukati, President mũthure William Ruto na mũnene wa watho Kĩhara Kariuki marĩ na thikũ 4 gũkorwo mandĩkithĩtie macokio mao. Thikũ ĩmwe thutha ũcio athitangani merĩgĩrĩirwo kwandĩkithia macokio mao kũringana na macokio marĩa makandĩkithio nĩ athitangwo. Mũthenya ũyũ nĩguo arĩa marenda gũkuruhanio cira-inĩ ũyũ ta arata igoti nao merĩgĩrĩirwo kũmenyithia igoti. Thikũ 8 thutha wa kwandĩkithia cira, igoti itũgĩru rĩrĩgĩrĩirwo gũgakorwo na cikaro cia kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkahũthĩka na mathaa marĩa mawakiri makaheo gũtengemania ũira wao. Thikũ 3 iria ikabuata nĩ cia gũthikĩrĩria cira. Thikũ 2 iria ikarũmĩrĩra cirithania igoti itũgĩru magathiĩ keheri-inĩ nĩguo gũthũrima ũira ũrĩa ũgakorwo ũtengemanĩtio mbere yao wa mũira mandĩke itua rĩao. Muthenya wa 14 kuma cira wa handwa, acirithania nĩ makaheana itua rĩao na mwerekera ũrĩa ũkarũmĩrĩra thutha ũcio ũrĩa nĩ gũkindĩra ũhotani wa Ruto, gwathana kura itarwo rĩngĩ kana gũkanja gĩthurano na gwathana gũcokerwo rĩngĩ thĩinĩ wa thikũ 60. Mĩbango ĩno ĩgĩthiaga na mbere, athitangwo na athitangani meharĩrĩirie na mawakiri marĩ gatũ arĩa makona nĩ icoka ciao cia kĩwatho cira-inĩ ũyũ. Aingĩ ao manyitire itemi cira-inĩ wa BBI na cira wa gũtetia maumĩrĩra ma president mwaka wa 2017.
Amwe ya mawakiri aria magakorwo makiuria igoti itugiru guteanira uhotani wa Ruto ni mawakiri atugiria James Orengo uria riu ni gavana muthure wa Siaya, Amos Wako uria wari munene wa thitango cia muingi Philip Murgor, Feroz na Woji magiteithiririo ni Tom Ojienda uria ni seneta muthure wa kaunti ya Kisumu, Daniel Maanzo, Otiende Amolo uria ni mubunge wa Rarieda, gavana muthure wa Makueni Mutula Kilonzo Jr na Okongo Omogeni. Mawakiri aya magateithania na wakiri wa Raila Odinga Paul Mwangi, Jackson Awele hamwe na angĩ. I invite the President-elect to come forward. Commission ya IEBC na Wafula Chebukati masharanĩtie na uria wari munene wa watho Professor Githu Muigai gutongoria makiria ma mawakiri 10 aria magakorwo makĩiguithia acirithania mũgwanja atĩ Chebukati na IEBC nĩ mekithirie gĩthurano na njĩra ya ũma, kĩhoto na waragania, na gũtirĩ watho waunirwo kwanĩra William Ruto ta president muthure. Mawakiri aria magateithania na Professor Muigai ni hamwe na Kamau Karori, Abdikadir Mohamed, Eric Gumbo, Wambua Kilonzo, Peter Wanyama, George Murugu, Mahat Somane, Cyprian Wekesa na Edwin Mukele gatagati ka angĩ. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza irehoka mawakiri yao aria magatongorio ni uria wari wakiri wa President Uhuru Kenyatta Fred Gatia ne magatengemania oira muiganu gutetera uhotani wa William Ruto na kwanĩrĩrwo gwake ta president muthure. Gatagati ka amwe ya mawakiri aria magateithania na Gatia ni wakiri mutugiri Ahmed Nasir Abdullahi uria wari president wa kiama kia mawakiri Nelson Havi, Elias Motuma, Collins Kiprono na Emmanuel Kibet. Girifotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, ni Jitagwo Mwangi wa Maina. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Oh yes, ithuĩ Top Care ni turakwira asanti sana ni gutwarana na ithuĩ thabarĩ ineno ya oigithia, na rĩu no turakuririkania ati twina mugunda Juja na niguo Juja Paradise Phase 31 uria turendia 695,000 na kuo Joska twina Shujaa Gardens uria turendia 595,000 only, na migunda ĩno yerĩ warĩha ngiri igana rĩmwe ũgetĩkĩrio gwaka hau icio ingĩ tukarikanĩra. Naguo mugunda wa Matu turendia 195,000. Migunda ĩno yothe nĩ mĩirige wega ina geti mae na thitima. Ofisi cito cie Ruai Town kana Roiro tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhigithia. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Twacokereria oro ringi ateti na arumiriri a miaho ya uteti ni moritio matigakue na uritu maundu megie maumirira ma githurano kinene amu ni macungiriirie mirimu iria yumanaga na meciria kuringana na ndagitari wa mirimu ya meciria Amos Kangodu. Atongoria a ciama miaho ya uteti na nginya arumiriri ao magarirwo ni gwitikira na mathie na mbere na miturire niguo mathemane na ugwati wa mirimu meme ya meciria muno makiria aria marahotirwo. Jenga wa Boy ni anatararia ndeto eno.
Hinde ya githurano kinene ateti 266 nio mararũagĩrĩra iturwa cia gavana, no 47 ao nio marayũkirio hotani, kuga 219 ao ni maracindirwo, na wateti 2132 nio mararũagĩrĩra iturwa 290 cia ũmbunge guothe bũrũri-inĩ, kuga 1842 maraumire na kũhotwo. Kuringana na James Kagondu, ndagĩtarĩ wa mĩrimũ ya meciria, atongoria tacio marahotirwo oro ũndũ ũmwe na arũmĩrĩri ao, makĩria arĩa marereirwo ciĩranĩro cia kũheo iturwa itiganĩte ũtongoria-inĩ, mĩũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya meciria, mangĩrega gũtheria ngoro na metĩkĩre maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene. Tondũ angĩ ngina nĩ rũni moire nĩguo makorwo makĩfund campaign ciao, angĩ harĩ arata na andũ a wendi mwega arĩa maigĩrĩire kũrĩ vision yao, no ukona ni marecũrania makorwo makĩgiĩka mũno, na nĩkĩo ũkoraga andũ angĩ makĩingĩra kĩndũ twĩtaga depression, tondũ rĩu nĩ ararigwo ngoro nĩ ta mbeca icio iria arĩhire akũrĩha atĩa. Kora harĩ mũndũ ũngĩ ũkĩrwo we nĩ twagĩkũhe ambassador wa handũ fulani, kana na rĩngĩ ũkorwo we nĩwe speaker wa bunge, na rĩrĩa mwaga gũcinda ũgakora opportunity kau nĩ gakweherera, na nĩkĩo ũrakora harĩ andũ makũingĩra into depression. Augĩte kwamba kwĩĩtĩkĩra nĩ imwe cia njĩra cia kuhonia nguraro iria ciũkanaga rĩrĩa mũteti kana arũmĩrĩria mĩahu ya ũteti maga kũiyũkio hotani. Kora ya mbere nĩ shock and denial, ũgakorwo ũreganĩte na ũhoro ũcio mũno, na nĩ ũraririkana rĩrĩa wagĩtangathagwo kũrĩa Bomas, wakĩigua nĩ ng'ania wa shinda, ũkaigua andũ makiuga aca kaũndũ kau tũtiretĩkania nako, na nĩkĩo wakorire angĩ makĩingĩra stage ĩngĩ tũmĩtaga anga, magakorwo mena marakara maingĩ mũno. Kayole kaunti ya Nairobi turacemanie na ndagĩtarĩ Gesho wa Wambui wabici-inĩ yake, wabici iria ugĩte atirikĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Amũratindaga wadi ya Wanjohi gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Kipipili kaunti ya Nyandarua, kũrĩa ararũagĩrĩra gĩturwa kĩa MCA na kĩama kĩa Jubilee, no aracindwo. Andũ aya menera mũnene society wa ku understand atĩ mũndũ ũyũ mũtirĩ hamwe, mũtirĩ bũrũri ũmwe, ena stage arathie, ena medical conditions, ena ga process agũbatara ta mweri ũmwe aheo time ya kũheal. Ũguo ndũgathi kuang'ania atĩ thikũ ici nĩ eteire, atĩ ng'ania thikũ ici ndĩmũra gathimũ ndoya. Tarĩu nani mũthenya ndana ũcio ndinagĩa, ndambire kũhoria gathimũ ngĩra mũtumia akwa nĩ twambe tumagare tũgĩthiĩ Mara tũikara thikũ 4 tũikarĩte kũguo tũkĩrelax, mũtũrĩre ũgĩcoka nomo. Very unfortunate gũkorwo ngina ithuĩ arĩa tũramathura ona ithuĩ nĩ tũtuĩkĩte andũ a maheni mũno, tondũ agĩkorwo nĩ gũkĩrĩa indo cia mũndũ na thutha ũcio wage gũkĩmũthura, no ona ithuĩ nĩ tũrakĩhĩtia. Kũrĩa gwitũ wa Njohi nĩ kũrĩa arũgamĩte, kũu marauga Kawambui nĩ sure bet, tondũ rĩu aragabĩra kĩamba kĩa Jubilee. Ni mũthenya ũrĩa wa mbere ndamenyete twathurana he mathaa makinyire ngĩona wikinya githaa gĩkĩ hwaĩ-inĩ ũguo bũrũri ũyũ ngari ũkũhiũha, ũkĩra agent yaku ground kũrĩa magĩkwĩra. Kuringana na ataaramu a mĩrimũ ya meciria, he bata andũ maikarage makĩaragĩria atongoria na arũmĩrĩria ciama na mĩahu ĩrĩa ĩrahotirwo mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Amwe ao maya kuoneka matarĩ na thĩna o wothe, no thĩiniĩ maihũirwo nĩ kĩeha na maithori. Mũndũ fulani ta gavana fulani akoya indo ciake ciothe akendia nginya kĩto ũrĩa amenya rĩu nani ũyũ ahatoka gavana, contract ciothe cia barabara nĩ ciakwa, ũyũ ahatoka nĩ akũnyandĩkĩra mwana wakwa atuĩke CAC, ũyũ ahatoka nĩ akũheo tumawĩra tuingĩ twĩranagĩrwo nĩ hĩndĩ andũ marauga magĩtĩ. Ũmenye andũ acio mena time nene mũno ya kũdeal na grief ĩno. Cio ona rĩngĩ angĩ ona kwamũkĩrwo ũrĩa maramũkagĩrwo rĩrĩa maragĩũka kanitha-inĩ, ũrakora nĩ arakĩmenyerete kũheo kanya kwaria mbere ya andũ, rĩu atigarĩte na rĩtwa mũheshimiwa. Koguo hatirĩ na ũndũ ũngĩ wa bata arĩ naguo in the society. Koguo nĩ twagĩrĩirwo tũmarore na njĩra ya mwanya na tukorwo twi very considerate, tondu andu aya no makorwo marathie haria marikirite maundu-ini macio turakiuga megie uhoro wa ugima wa meciria. No na kuhana uguo ataramu aya maugite aria mena nguraro ciothe cia ngoro kana meciria kumana na maumirira ma githurano, mundu agitikira na thie na mbere na muturire mieri 3 igithira egukorwo ari muhonu. Kwaga kuiga maundu megie uteti ngoro na guthie na mbere na muturire toria kwari mbere ya githurano kinene gitafanitio ni mumwe ma maria ataramu a mirimu ya kimeciria mendekithitie kuri ateti na arumiriri ao
makiria ria matanahota gukorwo makiyukio hotani niguo makorwo magithemana na mirimu ria yumanaga na meciria. Riboti Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, itagwo Jenga Wabui. Haya, riboti ya Jenga Wabui ni riboti ya tukurikia nayo mohoro maitu ma Inooro hwaini no guikiria tugwikiria nigetha tugutige na kiriri mbutucemania ringi ona cihanda thaa 3. Muthikabu munene wa Nyeri Archbishop Anthony Muheria niwe mugeni uri Francis Gachuri ari na muthenya wa muthi hamwe na mwandiki munene wa kanju ya makanitha NCCK yoikene ta Chris Kenyua nio ageni aria na gukorwo nao muthenya wa umuthi. Jitago muriki wa mucoki tuma hamwe na Stanley Kenyanjui tugukorwo nake wona cihanda thaa 3. Niwe kairetu gaka. Wewe uniwe prachi. Uzuri wake anataga mayai mengi na mayai makubwa kama vile mumeona wenye alikuwa na wakota mayai kubwa. Muru wa maitu ni areketie kuhikania. Riu tata Karina ni arenda hikanie ringi na ndirenda umunyite guoko. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Marua mafauru makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ninduite bareria njega nakio kiitaitano giakwa ri ninginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ninduire ndiumenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukumenyithio gikuo kia Elder Samuel Karoki Gathara ni muthuri wa Florence Wanjiku Karoki ni ithe wa James Gathara, Josephine wa Maitha, Catherine wa Boy, David Muturi na Elizabeth Mobi. Ni ciarawe wa Waboi Gathara, Yatin Varabia, Agnes Mishere na Joyfrey Gitonga. Ni murio wa tigaire James Gathara na Elizabeth Mobi. Ni muro muthoni wa mutigaire David Muturi na Teresia Joki. Ni muro wa nyina na Mary Thobe Mohede mutigaire Morage Murioki Moroga na Munyua. Ni maramwe wa Waboi wa Jiro Gathigia na tigaire Nyawira Kafugi na Tom. Ni guka wa ciana 16 kuracemania gwake Mwiki na Karatina Nyeri. Mwiriko to Jamii Hospital mochari Karatina wakeri mweri 23 uyu wena na thaa 1 igongona ria mathiko rirumirire gwake Kagosho Karatina. Elder Samuel Karoki Gathara ni turakwendete mwathani arakwenda makiria huruka thayo. Ni mukumenyithio gikuo gia Patricia Duta ni mutumia wa Michael Dishokiarie ni mwari wa tigaire Joki na Lazaro Gatasha ni nyina wa Father Emmanuel Ogoge, Father in charge Karori Catholic Parish, Patrick Gatasha Kememia Waboi Joki Waitheraje hiana wa Irimo. Mashiranirwo na Priscilla John Jogona na Kamau Gatasha ni ithio mwena Kirori atigaire Kanyanja Kori na Age ni tata wa Mutega wa Jiko Jerry Duta Gatasha Kori na Age ni shosho wa Rose Disho Crispin Kamau Crea Joy na Age. Kuracemania gwake Kimunyo Village thaa 10. Mweri ukatuke Yuri Faro Funeral Jumatatu mweri 22 wa kanana thaa 2 mithe gakorwo Kimunyo Catholic thaa 4 mathiko kwa mugundaini Kimunyo Village Gatundu South. Patricia Duta uroma makwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia George Mwangi Faragu wa Kireti Gicira aguthi Nyeri. Ni mwana wa Ishmael Faragu na mwendwanire Josephine wa Boy Faragu. Ni muthuri wa Jane wa Ngoi. Ni ithe wa Anthony Faragu na Emily Novi na James Maina wa Katal. Ni muru muthoni wa mutigaire James Maina Jage na Mary Muthoni Maina. Maciaranirwo na mutigaire Edwin wa Ng'ombe, mutigaire John wa Shira, Irene wa Home, Catherine wa Jiko na Moses Kamutu. Ni guka wa Edwin Mase na Taji.
kũracemanio gwake kĩrĩti thaa 10 cia hwainĩ mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo St Michael Funeral Parlour Mathari wa kerĩ mweri 23 ũyũ wa kanana thaa 2. Igongona rĩgakorwo kĩrĩti PCA Church gaki parish kuma thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre gwake kĩrĩti. George Mwangi Faragu koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Debora wa mbere Solomon kĩonekanire mweri 14 mweri wa kanana. Nĩ nyina wa David Gĩthiomi na Nancy wa Bũ Gĩthiomi. Nĩ cũcũ wa Debora na Melissa. Aciaranĩirwo na mũtiri Gideon Gathu, Esther wa Ngari, mũtigairĩ Ruth Muthoni, mũtigairĩ Kanyoro Mugambi, mũtigairĩ Betha wa Jiko, Joseph Gacao, mũtiri Samuel Mutahi na John Munyi. Maramwe wa Muthoni Kanyoro wa Mĩrĩ Florence Wajiko Mutahi na tigaire Edith Mũringi Gathu, George Muigua, William Irari Paris na Josephat wa Bũ wa Kanaiya. Kũracemanio Rang'ata Southrat Estate, house number 133 Emmanuel Court, kuhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Coptic Hospital Mortuary, Gong Road, mũthenya wa kerĩ mweri 23 mweri wa kanana thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCA Rang'ata Parish thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Rang'ata Cemetery. Gĩkome thayũ, Debora wa mbere Solomon. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Ndung'u kana ithe wa Jimmy. Nĩ mũriũ wa tigaire Ng'ang'a Gĩthiomi na Ruce wa Mbũi. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Margaret wa Ngũi na Susan Njoki. Maciaranĩirwo na John Gĩthiomi wa Nyandũma, Waithera Mbũrũ wa Nyandarũa, Kabura Ngandũ, Njeri wa Wagethi na James Kamau. Nĩ ithe wa James Mũngai, Ruce wa Mbũi, Sophia Wanjirũ, Jennifer Waithera, Karo Muthoni, Rita Njeri, Francis Mũngai na Pio Gĩthiomi. Nĩ guka na mama wa aingĩ. Kũracemanio gwake Nyandũma, Mũng'ere na Magũgũni Thika East mũthenya thaa 10. Mwĩrĩ ũkatwo KU Mortuary Thika Road 3 mweri 24 wa kanana. Igongona rĩa mathiko nĩ kanitha-inĩ wa Ngenya Catholic kuma thaa 5. Mathiko gwake mũgũnda-inĩ Mũng'ere. Koma thayũ, James Ndung'u kana ithe wa Jimmy. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Mwangi Gĩthaiga. Nĩ mwana wa tigaire Robert Gĩthaiga na Christina wa Mbũi. Nĩ mũthuri wa Zipora Nyambura Mwangi. Nĩ ithe wa Riwero wa Iaki, Christine wa Mbũi, mũtigaire Robert Gĩthaiga na Anthony Mwangi. Nĩ ithe mũreri wa Maritha wa Irimũ. Maciaranĩirwo na Maingĩ, Waithera, Mũmbi, Mwendwanĩire wa Ngũi, Kĩng'ori, wa Ngari na wa Gaki. Nĩ ciciarawe wa Penina na Jim. Nĩ mama wa aingĩ. Nĩ guka wa Jesse, Nyaga, Joshua, Karen, Monica, Zipora, wa Mbũi, Purity na angĩ aingĩ. Andũ maracemania gwake Kaigũrĩ, Gura, o mũthenya thaa 11:30 hwainĩ mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Nyeri Funeral Home, Outspan, wa ĩrĩ mweri 23 ũyũ wenana thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Kaigũrĩ Catholic Church kuma thaa 4 thutha hurũkio gwake Gura. John Mwangi Gĩthaiga koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Joyfrey Stephen Kamau. Nĩ mũthuri wa Rose Waithera Kamau. Nĩ mũrũ wa tigaire Maina Chegega kuona Nancy Wanjikũ Maina. Nĩ ithe wa Nancy Wanjikũ na Danieli Njũgũna, Gibson Maina na Rachel wa Mbũi, Josephine Njoki na Lincoln Maina, Joyce Mũgeci na Danson Karago, John Mũcoki na Naomi Wanja. Aciaranĩirwo na Mwendwanĩire Joyce Waithera Mwangi, Stephen Kĩarie na Edward Mũhari. Nĩ guka wa Rose, Grace, Declan, Claire, Victory, Vincent, Abigail, Ian, Yvonne na Jaden. Kũracemanio gwake Nyangĩte Village na Greensport Gardens, Eastern Bypass o mũthenya. Mwĩrĩ ũkatwo Montezuma Mortuary, Kabati, kerĩ mweri 23 ũyũ wa kanana thaa 2. Mahoya nĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyangĩte Primary. Mathiko gwake Nyangĩte Village, Murang'a County. Mwarimũ Joyfrey Stephen Kamau koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Mwaũra Kĩarie nĩ wa Kanyĩrĩrĩ Gĩtarũ Kabete.
nĩ mwana wa atĩrĩ James Kiari Kimani na Priscilla Njeri Kiari. Mũthuri wa Joyce Wanjirũ Mwaũra nĩ ithe wa James Kiari, Dennis Kifugi, Martin Kimani na Ann Njeri. Maciaranĩirwo na Margaret Wanjikũ wa Murang'a, Nelly Jabi, George Kafue, Charles Kihara, Joyce Njeri, Peter Gĩcũhĩ, Wilson Mũkũrũ wa USA, Grace Wangui, atĩrĩ Joshua Kimani, Benson Gĩtuanja na Julius Mũgai. Nĩgũkorwo Joyce Njoroge, Joyce wa Katal, Janet wa Saudi Arabia, Eunice Njoroge, Joyce Kimani, Glory Kiarie na Samuel Kimani, Kevin Kifugi, Elizabeth Kifugi na Gacũkũrũ Wesley Njoroge. Mĩrũkarutwo St. Teresa Mochari Kikuyu mũthenya wa kerĩ mweri 23 mweri wa kanana thaa 3 rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK Emmanuel Mũthure thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake Mũthure Gathũngũri. Hurũka thayũ Samuel Mwaũra Kiarie. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Francis Ngugi Kĩbũtha nĩ wacura rũa Kabete. Nĩ mũriũ wa atĩrĩ Joseph Higa Kĩbũtha na Jane Wanjikũ. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ wa Irimũ. Nĩ ithe wa Higa wa Mbũi wa Waka Auto, Nduta Sara wa Waka Sara Auto, Virginia wa Ngari, Susan atĩrĩ Wanjikũ na Kamau. Ici ciawe wa Wairimũ na Ngina. Mũthoni wa mũtigairĩ Mũirũrĩ, Mũtĩrĩ Karanja, Ndung'ũ Paul Mũrĩgĩ, Gĩthĩrĩ Mũchai, Macharia na Wawerũ. Mũrũ wa ithe na David Chege atĩrĩ Ngugi, Njenga, Nduta na Kabuya. Ararĩ guka wa andũ aingĩ na tũcũkũrũ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Cura Gatumumu kũbanga mathiko. Mĩrũkarutwo PCA Kikuyu Mochari mũthenya wa kerĩ mweri 23 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK St. Stephen Cura thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩra gwake Cura. Gũkome thayũ Francis Ngugi Kĩbũtha. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Dorothy Wangari Maina ũrĩa waruta wĩra Magana Flowers. Mwana wa mũtĩrĩ Savan Maina na Margaret Gathoni Maina wa Ruring'o Classic Nyĩrĩ. Nyina wa Alex Maina wa Katal na Eric Gatia wa Narumora Boys. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Peter Gatia, Jabi Maina, Lady wa Irimũ, Grace Maina wa Printech Enterprises, Faith Maina wa Associated Motors na Nyabra Maina wa Karen County Club. Tata wa ciana nyingĩ. Andũ maracemania kwa mũciĩ Ruring'o Classic na gwa Faith Regan Kĩhumo Kikuyu kũng'ethera Hope Star Academy o mũthenya thaa 10 ya hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũbanga mathiko. Mĩrũkarutwo KU Referral Hospital Mochari mũthenya wa gatatũ mweri 24 mweri wa kanana thaa 1 rũcinĩ. Thutha igongona na mathiko nĩ kwa mũciĩ Ruring'o Nyĩrĩ thaa 5 mũthenya. Dorothy Wangari Maina thiaga thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Veronica Wanjikũ wa Njohi kana Mũrĩhia kĩonekanire mweri 17 mweri wa kanana. Mũtumia wa mũtĩrĩ Samuel wa Njohi Mũrĩhia wa Ndĩrĩ Leshau Podo. Nĩ nyina wa Grace wa Mbũi wa Mĩtĩ 5, Simon na Pirito wa Nyamakema, Regina na Pastor Muthĩ a CFF Gesha, Nancy na Peter arĩ Mũrũ na Daniel wa Saudi Arabia na Lilian. Aciaranĩirwo na Mĩrĩ wa Gaca, George Mũigai, Mũirũrĩ Mũigai, Mũtigairĩ Matirũ Mũigai, Peter Ngugi na Esther Wacuka. Nĩ cũcũ wa Eliza, Shiko, Shiro, Mwangi, Sylvia, Vigi, Saro, Esther, Faith, Sharon, Vicky, Samina, Brian. Tũcũkũrũ twake nĩ Bao, Mũtungu na Ngugi. Nĩ cousin na tata wa andũ aingĩ. Mĩrũkarutwo Nyahururu General Hospital Mochari mũthenya wa gatatũ mweri 24 mweri wa kanana. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra kwao Ndĩrĩ Leshau Podo. Gĩthiage thayũ Veronica Wanjikũ wa Njohi. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sasida Wanjikũ Kanyi kwa nĩ Mũtito Village Gura Karĩma Nyĩrĩ. Nĩ mwana wa atigairĩ Kũnyiha na Wathenya. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Kanyi Kamami. Nĩ nyina wa Werũ Thiong'o wa Home, Mũtĩrĩ Shira Wanjirũ Wathenya, Jabi Kĩrigo,
Gojiri, Nyawira, Mwagi, Drago na King'ori. Mwari Muthoni wa Atieri Kamami na Wajiro. Maciaranĩirwo na Mũciri Wanjiko Atieri King'ori Muthena Dirago. Maramua wa Jabi Kamami Atigaire Thiong'o Shira na Wangui. Andũ maracemania gwake Mũciĩ Mũtitũ thinacara cia hwaĩ-inĩ o mũthenya mahoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Funeral Home waĩrĩ mweri 23 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Karĩma Catholic Parish thaa 5 mũthenya na thutha hurũkio gwake Mũtitũ Karĩma. Cecida Wanjikũ Kanyi ũkome thayũ. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Jerusha Kaure James kuma Kĩathi Kĩrũgũya Kĩrĩnyaga. Nĩ mũtumia wa Mũtĩrĩ James Gacoki maciaranĩirwo na Mwea na Kabuci. Nyina wa Stanley Mũnene Lois Wanjira, Elizabeth Muthoni, Peris Wainoi, John Mũrĩithi, Margaret Njeri, Edith Nyawĩra na Mũtĩrĩ Agnes Wambui. Nyacirawe wa Josephine, Jane, Peter, Dr. Lamo, Atĩrĩ Joseph Mũnyĩrĩ na Charles Mũthe. Nĩ atiga tũcũcũ 36 na tũcũkũrũ 57 na tũcũkũrũ 7. Family na arata maracemania gwake mũciĩ mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 ya hwaĩ-inĩ kũheana kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo ACK Mount Kenya Funeral Home Kĩrũgũya mũthenya wa Jumanne mweri 23 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK Kabubu Church na thutha mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ Kĩathi Kabubu Kĩrũgũya Kĩrĩnyaga. Kwa Mathayo Jerusha Kagure James. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Josephine Waga Kĩkari Ngĩthĩ nĩ wa Gĩtitũ Sub-location na Gũthĩ location Nyĩrĩ, kĩrĩa kĩonekanire mweri 15 mweri wa kanana. Ararĩ mũtumia wa mũtigaire Misha Kari Ngĩthĩ Rũng'are. Nĩ nyina wa Nancy Muthoni, Peter Mwarari, Ruben Rũng'are, mũtigire David Kamuge, John Muturi, Samoro Wahome na Esther Mobi. Nĩ nyacirawe wa Jane Wambui, Jane Muthoni, Faith Wawĩra na Helen Warũino. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nyũmba na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ thaa 10 kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyeri Funeral Home Mortuary mũthenya wa kerĩ mweri 23 mweri wa kanana. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa AIPC Gĩtitũ kwambĩrĩria thaa 5 na thutha ũcio hurũkia mũgũnda-inĩ gwake Gĩtitũ Village. Hurũka thayũ Josephine Waga Kĩkari Ngĩthĩ. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Lea Mobi Kamau wa Gĩcunjĩ. Nĩ mũtumia wa Joseph Kamau Gĩcunjĩ. Nĩ mwana wa Atĩrĩ Wainaina Kĩng'ara na Wairimũ Wainaina. Nyina wa Beth Wanjirũ Wawerũ, Jonathan Mũrĩgĩ, Paul na Kimani a Mũgumo-inĩ, Daudi Wairimũ, Mũtĩrĩ wa Ngũi, Jabi na Njeri. Maciaranĩirwo na mũtigaire Kĩng'ara Wainaina, mũtigaire Gacabi Kaido, Wambui Saiko, Wanjirũ Ngũgĩ, Wawerũ Wainaina, Isho Wainaina, Warũgũrũ wa USA, Jona wa Isinya na mũtigaire Aris Wanjikũ. Nyina mũnyinyi wa Mairũ Wainaina, tata wa Grace Nyausa Kĩarie na angĩ. Cũcũ wa andũ aingĩ. Kũracemania gwake mũciĩ Gĩtitũ kwa Mũthai kũhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩgumo Mortuary mũthenya wa kerĩ mweri 23 mweri wa kanana thaa 3 rũcinĩ. Mahoya na mathiko gwake mũciĩ Gĩtitũ Village Kĩratina Sub-location kwa Mũthai Gĩthũngũri Kiambu thaa 5 rũcinĩ. Lea Mobi Kamau Gĩcunjĩ kwa Mathayo. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles fulani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time fulani whether imekuwa tao CBD and there's this girl alikuwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna.
To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We mwega mwathani agocwo njitagwo Phyllis Buthia na riu ongenda rwimbo rwakwa gutanatuka tasikiza thiini wa thimu yaku ukuihinya *811*277# origine *811*277# na nguririkanie mucii wa Inoro nikuo mucii wa aini othe. Pragia kuwete twagirirwo ukorwo tukiherithika muno riria meririria mathuma itana na iroto cia ngoro no nginya ndireherie Abishak mehereterera wone ura ngugutwarithia gutire mikuru minene kwa mwendwa nie riu ndirenda family yakwa Pragia na Kiara no nginya manjokerere ni urata murumu ucacetio ni wendo we niwe ngoragwo nyendete muno nie ndi na ngutura ndi muthuru wa mutumia omwe ni rugano rwa ngahia cia wendo iga Kumbagia o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thaa 2 cia hwaini o guku kwa Inoro TV. Hamwe na uthii wa na mbere mirimu na mathina ma kimwiri no muhaka muturire-ini no naguo urigitani ni ukurite na gikiro guthaitira ruriri hindi ria kurite ko rikuitwo ni kini riu kini gya kuge ko kihana ugu ni nyama higo cikoragwo ciiciga cia guthambia ni guthomithio maria macungagiriria mirimu uguo rangi uyu ni wetagwo thinokio iyo yehera iyo ni wetagwo arthritis lens ino utheri ungerema kuhituka iyo ni utitaga njereri njira cia gwithema na kurigita mathina ma kimwiri mundu agwa ni undu wa kuringika magirire ukamugarura arore na iguru akorwo ni urenda kuoya kindu kiritu ugataga maguru ugekera urituku maguru-ini waheare hingura mai witiririe kironda kiu ndagika 20 ndukahitukwo ni tabarira ya uria ndagitari o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thinacara cia hwaini. Nitwacokereria bampeo itua ria Kenya no rirathi na mbere na kwariririo koguo tutire turarekia bampeo twikire iria yakiririmbi no ningi direct ni yakiririmbi muthenya wa umuthi nitugicokete guku studio turatura kuria Bomas maumirira ni makianirirwo cira ni wirigirirwo kuhandwo rucio kuria Supreme Court na nikio twagiuka nigetha twarie maundu maiganona no tanathi kugwa Supreme Court ri nituonete atongoria aitu a makanitha ngurani magithie kuona President Uhuru Kenyatta, magithie kuona President elect William Ruto, magithie kuona presidential candidate wa Azimio Raila Odinga niki kirathie na mbere itua riao ni riku woni wao ni uriku marora githurano kiu marakionire na njira ihana atia ndina tongoria ri ndina muthikafu munene wa kanitha wa Gatoreki kuria Archdiocese nene ya Nyeri Archbishop Anthony Muheria karibu sana twario haha nawe muthenya ucio ungi welcome back thank you na twina General Secretary kana mwandiki munene wa Kaju ya makanitha mothe guku bururi-ini NCCK etagwo Canon Chris Kinyanjui karibu sana asante sana tutire twacemania nawe guku gwa kiriri guku ndiye doka karibu asante du guku mundu ni akaribisha gwakero welcome to Kiririmbi twiha nigetha twaranirie karibuni sana asante andu aingi no marathi na mbere na kwaririria githurano giki kirekirwo Archbishop kuri aria hihi maiganeire kuri aria hihi mataiganeire reke twanjiririe hau githurano ni kirekirwo kuri aria maretikirania na mumirira na kuri aria mataretikaniria na muno andu acio ngimera atia
mbere nĩ wega mũno no ndũ wa gũtwĩta na kũrĩ andũ othe a Kenya tondũ ithuothe nĩ a Kenya kũrĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte kana makaigua mahehenjekete nĩ ũndũ wa maumĩrĩra marĩa marokire na to maumĩrĩra ma president nĩ gũkoretwo na arĩa maranyitĩrĩria na marakoragwo magĩteithĩrĩria magĩsupport governor kana MCA kana MP na gatagatĩ ka a Kenya othe harĩ arĩa mũndũ ũrĩa maranyitagĩrĩra nĩ arahĩtũkire araheo gĩturwa no kũrĩ arĩa maraigua ngoro ciao ciĩ nditũ na ũndũ wa kũhehenjeka atĩ mwĩrĩgĩrĩro wao ndũnahinga tũrenda kũmera mbere atĩ nĩ wega thĩinĩ wa thirikari na thĩinĩ wa bũrũri witũ gũkoragwo na wendi ũcio wa gũcaria mũtongoria ona gũkenera na kwĩrirĩria mũtongoria mũna akorwo nĩ agũtongoria no nĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ gũkorwo na ngoro ya wĩtĩkĩri ya kuga atĩ thutha wa gũthiĩ na gũcaria nĩ mawoni ma andũ aingĩ maturanagĩrwo na thĩinĩ wa mawoni macio maumĩra macio nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmetĩkĩra na njĩra ya kuga hatirĩ ũhoro hihi nĩ wakorwo na ihinda rĩngĩ na mũno magirie kwambambatia ngoro ciao matikone tarĩ kũhehenjeka kũu gũtigatuĩke atĩ nĩ gũgũtũma atĩ tũtigathiĩ tũthiĩ na mbere na ũtũũro witũ no tũmenye atĩ kũrĩ arĩa aingĩ aitũ matũgicĩrĩirie mangĩtuoya na igũrũ mangĩtũnyitĩra na nĩkĩo ũmũthĩ tũkwaragia tũkera Akristo othe tũkamera reke tũkinyĩre acio mahehenjekete na tũmere mũrũ wa maitũ mwarĩ wa maitũ twĩ hamwe nĩ tũgũkuoya twĩ hamwe ona ũguo ũrekire ti ũru na kura icio ona angĩkorwo ũrĩa ũrendaga ndanaumĩra tũrĩ o hamwe thĩinĩ wa gũthiĩ na mbere na gwaka bũrũri na njĩra ĩyo nĩyo tũrenda tũkorwo tũkĩciria tũthiĩte na mbere Canon ona tutanaingira ndereti ya gĩturwa gĩa president kũrĩ na ahũranĩri iturwa makĩria ma 16,000 marĩa yumĩrĩtie gũcaria itĩ cia MCA cia governor cia bunge na iria ingĩ ciothe out of acio no andũ ta 1,800 ũguo maracagũrirwo koguo tũrari ũhoro wa andũ makĩria ma 14,000 maragũire hihi andũ acio no korwo nĩ maraigua mũhoko ũthiĩte thĩ mũno nĩ tuge thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ tũrarĩ na andũ aingĩ mũno arĩa mararũagĩra iturwa ngũrani no rĩu kũringana na ũrĩa katiba ĩthondeketwo itĩ icio nĩ nini ũguo wagweta nĩ itĩ 1,000 na ta 884 ũguo andũ acio 14,000 athuri na atumia maithe maitũ aciari aitũ matinahota kũhotana no ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno tondũ nĩ tũĩ gĩthurano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kĩgoro mũno emotionally tondũ mũndũ nĩ aitaga emotion ciake thĩinĩ wa gwetha gĩtĩ kĩu na to we wiki okorwo nĩ mũthuri ũretha mũtumia wake hau ciana ciake family yao na arata ake othe ũguo nĩ andũ aingĩ mũno mena interest ya gũcindwo kana kũhotana na nĩkĩo tũraririkania andũ aingĩ othe arĩa mararũgamĩte tũmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama tondũ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno Kenya matangĩtĩkĩra kũrũgama nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra tondũ maretigĩra gũcindwo no tore gĩthweri kĩaugire atĩrĩrĩ asiyekubali kushindwa sio mshindani tũmacokerie ngatho na tũmahe gĩtĩo no ningĩ ta ithuĩ ta andũ a makanitha na andũ othe handũ marũma nĩ tũgeria kũmahĩmbĩria na kũmacokanĩrĩria na mũciĩ tondũ kahinda-inĩ gaka mĩeri ĩno ĩtatũ ĩgũkorwo haha megũkorwo ngoro ciao ihehenjekete na horo wao na hinya wao gakorwo uthirite biashara ciao igakorwo ni ithirite ni taru tuma na amwe no kwendia marendia indo nigetha marihe mathire maria marakombete uguo ni undu muritu muno na ni wega ithuĩ ta andũ a Kenya tukamenyaga ndutacio ni andũ aitu na tondu gitikirari o kimwe ri acio tukamahĩmbĩria na tukamahoera Ngai nigetha mongerere hinya nigetha magakĩgĩa na hinya wa kũrũgama hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no kana no kiugo gwitano ka Archbishop Ray hari andu hihi maracindire na supporters ao no guthekerera marathekerera aria marang'ethanagira nao ayara maragũire mamathekereire muno kundu ngũrani marameanĩtwo mũrio no mũkari ngathi uria siasa ikorwo ihana mũbira uria twathiaga mũbira wa magũrũ timu eno na timu eno ĩngĩ aya mahota makaina nyĩmbo cia kũnyũrũria yangi no thĩinĩ wa siasa ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩũria andũ a Kenya tutige kũnyũrũrania tondu andũ arĩa marahotirwo kahinda-inĩ gaka no korwo nĩo makahota hĩndĩ wengĩ no nao marĩ ona feelings na tũtingĩenda gwĩka atĩa kũmahutia handũ hangĩtũma marute bara kana meke maũndũ mangĩgera bũrũri ngero ũguo nĩ wega mũno tũkorwo twĩmenyereire arĩa marahotire mamenye atĩ megũkorwo marĩ atongoria
nginya arĩa marahota matanahota na andũ acio matanahota ona ithe to mararĩ na kura mararĩ na kura na mararĩ na arũmĩrĩri ao na arũmĩrĩri acio ao no mamendete ũguo nĩ wega tũkaririkanaga atĩ bũrũri wakagwo nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ tũranyitanĩra arĩa mahota na arĩa matanahota. Bishop, andũ arĩa marahotire rĩ mena haki ya gũkena tondũ wa kũhota na arĩa mara supporters ao mena kĩhoto gĩa gũkena tondũ nĩ maracindire kana mũndũ wao nĩ aracindire. Balance ya gũkena na kũnyũrũria arĩa marahotirwo ingĩkorwo ha? Nĩ kũririkana ciũria atĩ nĩ twaririe ũhoro wa gĩtĩo atĩ ũteti-inĩ wa bũrũri ona thĩinĩ wa mĩikarĩre ya kĩmũciĩ nĩ twagĩrĩire gwĩkĩra mbere handũ ha mbere gĩtĩo ũmwe kũrĩ ũrĩa ũngĩ na tukiuga ona thĩinĩ wa ũteti no tongoria kĩrĩa tũragĩte na kĩrĩa tũrathiĩ tũkĩonaga kĩagĩte nĩ gĩtĩo atĩ ona tondũ nĩ waheo gĩturwa ũgatuĩka ndũrĩ na gĩtĩo kũrĩ arĩa ona akũrũ aku ũgetua atĩ hihi ta wona wambatĩrĩrio ona wakringanirio na Ngai na nĩ kũririkana tũgĩtio gũtũkaga nĩkĩo mokaga gũcaria ona makona tarĩ haki yao kĩhoto atĩ mathiĩ marie makanitha-inĩ na maũndũ ta macio. Kwa nĩkĩo tũramoria angĩkorwo Ngai nĩ arakũrathimĩire na gĩturwa kĩu nĩ ũraheirwo turia maru cokeria Ngai ngatho wĩnyihie mbere yake no mũria akũhe ũgĩ mũgima wa gũthiĩ gũtongoria kĩrĩndĩ gĩkĩ waheo ũgĩ mũgima wa kũmenya gũcokanĩrĩria kĩrĩndĩ tondũ kaingĩ nĩ kũragwo na ũgayanyũku na ũndũ wa siasa kũmenya ũgĩ ũcio nĩkĩo mbere ũhoe Ngai akũhe wĩnyihie mbere yake akũhe kĩheo kĩa ũgĩ nĩguo ũhote gũtongoria no nĩ wega gũkena no gũkena kũrĩ gĩthimi kũrĩ gũkenera gũkena gwa gũcokia ngatho no kũrĩ gũkena kũngĩ gwa kĩnyũrũri kũrĩ gũkenera gwa kũgeria kuonania wewe igũrũ wa ũrĩa ũngĩ nĩtwarũndanaga tũrĩ anini na twĩragwo wa mũrũnda wa mũmithia tigana nake tiga kũmũringa angĩkorwo arĩ thĩ tiga rĩu okorwo nĩ wamũgũithia nĩ wahotana tigana nake rĩu kũrĩ arĩa mahanyũkanagia no ũrĩa nĩ mahotanire no mamũhanyũkia akĩũra rekei tũhe mũndũ ũcio gĩtĩo tondũ arĩ na gĩtĩo gĩake mũno ta mũtongoria tondũ angĩkorwo nĩ ararũgamire arĩ na ũtongoria thĩinĩ wake koguo tũramera mamenye gwĩthima thĩinĩ wa wĩigua ũcio wa kĩmoyo wa kĩngoro ũcio twĩtaga emotion atĩ matikareke matongorio nĩ gĩkeno gĩtagĩrĩire no matongorio nĩ gĩkeno gĩa gĩtĩo. Canon gĩthurano gĩkĩ gĩa 2022 ũngĩringithania na ithurano iria ingĩ nĩ tũronire atongoria a makanitha me mũhari-inĩ wa mbere mũno okorwo nĩ ta kũrĩa kwa IBC ndĩrona mũkinyitanĩra na IBC na ndereti ona cia kwerekera gĩthurano-inĩ kĩu kanitha nĩkĩ kĩratũmire ĩingĩrĩre mũno ndereti ya gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ? Tuge Gacuri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kanitha ĩkoretwo ĩ mũstari wa mbere ĩkĩrũĩrĩra ũhoro wa gĩthurano gwĩkwo na njĩra ya haki tondũ gĩthurano gĩkagwo nĩgetha ũtongoria ũrĩa ũrarĩ ho wehere nĩ ta ituĩka atĩ kĩama kĩrĩa kĩratongoragia kana rika rĩrĩa rĩratongoragia nĩ rĩkweherera itĩ nĩgetha yo nĩ andũ arĩa angĩ megũka na rĩrĩa twarorire thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ rĩ nĩ tuonire he maũndũ merĩ megũkorwo me mabata mũno kana nĩ tũgũkorwo na gĩthurano kĩa huru na haki. Wa mbere nĩ IBC na nĩ twamenyire atĩ IBC no nginya yonanie ũigĩrĩrĩku nĩgetha maũndũ marĩa mareka makamenyekana nĩ marĩkũ na wa kerĩ nĩgetha makahota gũtũma atĩ mũndũ ũrĩa ũkahota amenye biũ niĩ ndahota gũtigakorwo na kĩ na nganja nake ũrĩa wahotwo ndagakorwo na nganja atĩ nĩ ahotwo na ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩarĩrĩria mũno. Kũrĩ maũndũ marĩa twekaga na IBC ta kũmahoera na gũkorwo na gĩikaro nĩgetha tũkarĩrĩria ũhoro wa maũndũ macio na nĩ twakoragwo tũkĩmatindĩka mũno tũkĩmekĩrĩra pressure nĩgetha mahote kũruta wĩra ũcio na njĩra ya ũigĩrĩrĩku. Ũndũ wa kerĩ nĩ twamenyaga atĩ maũndũ marĩa ona gĩthurano kĩngĩkorwo kĩna ũigĩrĩrĩku maũndũ marĩa andũ arĩa metagwo presidential candidate makauga nĩ magakorwo me bata mũno na nĩkĩo tũrakoretwo haha na presidential candidate onao nĩgetha tũkorwo
tuiguithanitie na tukiaraniria na tukimariria kaingima nigetha matamuci maria makauma kanua-ini kao makorwo ni makurehe thayo na gucokaniriria andu ucio ungi urari horo wa thirikari muno muno borithi nigetha wira uria makaruta thiini wa hindi ya githurano ukorwo wina impartiality gutire mapendeleo ya mwena uyu kana uyu ungi na nitucokeirie Ngai ngatho muno ni undu wa gukorwo kanitha inyitanite na andu a Kenya kurugamira githurano giki tondu na ithu turakiria observer nikio turathia Bomas turathia ta observers turari na badges ya observation maundu macio matatu ni mararikirie gukinya haria tukinyite IBC ni arutire wira mwega kuria kwina mathina no macio ni mathina tugiteretaga na tugithondekaga okorwo ni ateti okorwo ni DP Ruto na Mheshimiwa Raila former prime minister ni makoretwo makiariria andu ao na bakamacokia na muciĩ na makarehe thayo na ni tukoretwo tukiona ati ona borithi ni maranyitire itemi nene muno ria kuruirira thayo tondu ria kumire haro thiini wa kuria Bomas nio macokire kurehe thayo na nigetha maumirira matuike magutangathwo. Bishop, maundu macio mothe kana na tarithia na mitaratara yothe ri kuri ona aria tutana githungu critics marauga apana atongoria makanithari ni maraingirire githurano giki muno hini ta ni tari therapy fulani marageragia kuhe a Kenya na mararehe udini muno thiini wa githurano andu acio ngimera atia ingimera ati riria kwari haro mwaka wa 2007 na tukiona maundu tuterigirire gukona uturo-ini witu mbere kanitha ni yahurirwo ikirwo tutiokirire kunyitirira bururi na ihenya na hihi hari o uma wiho ni twokirire no hihi tutionekire na njira na nima ni twambire ni toria ihenya rithiaga ni hahurwo mucinga wa kwambiriria no we uri hari o turiti hari o kiuga on your marks egwiciria kanitha ni yambire gucererwo na nikio ona hihi undu ucio wathire ukinyitaga bururi na ihenya ni tungiahorahoririe mwaki ucio mbere no undu ucio ni wama na ni tuthomaga tukauga tutigacoka hau tutigacoka handu ati ni tutikanyi haria turemo ni kunyitirira bururi na kugitira kuma guthie na riura riu ria haro kana kiria kingi na koguo ni undu wa meciria macio o miaka ino tuthiite ni tukoretwo tukigeria muno mbere kuhe guthomithia a Kenya uhoro wa githurano na githurano kiria gitari na muthutukanio wa kuga ndirathura na njira ya ukabira ndirathura na njira ya nda ndirathura tondu ndiraheo mutu ndirathura tondu ndiraheirwo kabinyi ka 50 ndirathura tondu ng'ania ni arokire na ratwirira kina koguo ni tuthure na mawoni maria turona ati ni amangi tutongoria kwagagirithia meikarire itu kwagagirithia ona bururi witu na kiria giothe turaceria koguo kanitha ni thiete na mbere na ti undu ati twambiriria riu ni twambiriirie tene no tugageria gukinyakinyiria na gukindakindiria maundu macio ma githomo thiini wa gisiasa kana ugima wa githurano na oro hau gwiciria ndirikana riria gwathire na kwagi na thina wa ABC ni tworirie no giteithiriria niguo twambiririe gwaka kiama giki ringi kia ABC ni mwaririkana ni kanitha yerirwo no turehoka reke mathie meke interview no matuteithiririe na tukiona arugamiriri kumo makanitha makiheana andu aria mangirugamira interview icio na niguo twahotire guthondeka thutha wa constitution njeru kiama kiu kia ABC na nikiambiriirie no nakio nikiagi ni guthie ona kio githomaga koguo reke tuge ni tukoretwo twihokuma tene ti hindi twambiriria ihinda riri gutina kona githomo kirikiru kia githurano civic education na koguo kanitha nironire bata wa guthie kwariria kirindi mbere na kuma tariu kathore tukoretwo mieri iri tugithomithagia o kiumia twakorwo tugithomithia kirindi tukamahe ndumiriri ya thikabu o niguo turerwo muigana wa gicunje giki kana undu murerwo turerwo turamwira mwicirie horo wa kina na kina na kina koguo
ti hindi twambiriria ati githurano giyuka na ti undu turanyitagirira tucoka tukiuga tutigukorwo twina murengo ona uriku gutire mundu tukuga ati no tura support na gutire kana kuma kuria MCA okinya presidential na gukiuga handu ha kanitha yagire gukorwo haha ya gutara andu niguo maitho mao mahinguke mamenye nu wagiriire na kumahe mawoni ma niki ni ngumo iriku ya o mundu yagitwa ni kurora niguo twitikire ati ni mutongoria koguo wira witu rari wa guthomithia na gutongoria na kuorota ni naku turathi no oro hau ni twina wira wa kunyitirira institutions icio ciothe kumanyitirira niguo mahote kugimara kurugama na nikio ona tugitindikaga IBC challenging ona hono turakeragia kumongania tukimeraga ni muraruta wira mwega ni murathie na mbere niguo wira ucio tureciria horo wa bururi miaka irigo askofu wari horo wa IBC canon IBC iracokire rahukana na gatagati uguo hua atatu mwena uyu ana mwena uyu ndikio kana kugeria kumurageragia kumacokaniriria nigetha maruta wira na njira njega hi ni kuracokire kuraingirirwo giuteti commission iragayukana ni tuge kuma ria twambiriirie uhoro wa gwetha IBC ithondekwo kanitha ni yakoretwo mustari wa mbere na ni twari na andu aria maikarire thiini wa panel nigetha commissioner ya eru matuike a appointwo na riria ma appointirwo ni tukoretwo tugikinyukithania hamwe nao o undu umwe na aria atatu aria ma chairman na aria eri mari kuo mbere no amenya kwari na commissioner atatu uguo tukoretwo twihana haha na tukoretwo tukimariria tukamera ni turamarora maitho ni turamarora miromo na turarora body language yao miri yao ria rauga ati ni wega meke atia manyitane maigwe maikare manyitanite tondu ona riria twathire kumahoera kwi Wednesday gukiroka githurano Tuesday ni waririkana twari haria Bomas na Citizen ni okire twamerire no nginya makoro mekinduki tondu itarita ri nduru rithigagwo na njugumeriko imwe uguo ni tukoretwo tukimariria na tukakorwo tukimacokaniriria na ona muthenya uria twathire Bomas muthenya ucio wa Monday ndio gwatangathagwo no twacemanirie nao na tukiaraniria nao wega o mari othe o hamwe riu tuli ku Bomas niguo twaigua amwe ni mathie Serena aria angi ni matigwo ku riu andu me hamwe ri ni mahitanagia na ri tukoretwo ithuĩ twita atongoria dini ni tuikarite hamwe na commissioner acio maratongorio ni Juliana Cherera vice chair twaikara nao ta mathaa meri matatu nigetha twaranirie na tuterete na tugacemania na chairman na commissioner Kelly na twaraniria nao ri nditurona ti undu munene utumite makoro menja huigiri ni undu mangihota kwaririo na macokanirio tondu ithuĩ ta andu a dini wira witu ni gucokaniria bururi gucokaniria commission na ku make sure ati institution iria ciothe irarugamira githurano kana iria irarugamira maundu maria mothe ma bururi ati ni maria kindu kimwe tondu andu mangaikara thi maunanire njungwa gutiri undu munene matangihota gwika atia gutatua uguo twina mwihoko ati thiko itari haraihu nitukumacokaniria hamwe Bishop kuria gwitu banana ri ni gwakoragwo na muvira wahuragwo tomita dabi gwakora Karuri Thanda makihura na timu ingi etagwo Kiambaa Sharpshooters o hau ugakora referee na linesman referee iga ni handball na ni penalty referee na linesman nao makaiga aca gucire riu hau ni ho ruturita ta bururi ho ni ho IBC ri mwaro na tatongoria kidini tondu ndona ni muraria na presidential candidate aria marari githurano-ini giki ndona ni mukiaria na President Uhuru Kenyatta ndiyo kana directive ya IBC he